Muriega eroreri, nĩndamũnyita ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gitũ kĩa YouTube channel kĩa Ruth na Mary. Niĩ njĩtagwo Ruth. Ngwĩhoka no mũraririkana na no mũreruta ũrĩa mwathomithirio nĩ Mary kiumia kĩu kĩngĩ kĩahĩtũkĩte ũhoro wa ciugo iria cihũthagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩte ũgeni, tourist. Ũmũthĩ tũkwĩruta ũhoro wa mboga na matunda, wĩingĩ na ũnyinyi, fruits and vegetables, in plural and in singular. Ketwambĩrĩria. Icungwa, icungwa. When there are many, macungwa, macungwa. Ndimũ, ndimũ. Even when there are many, it's still ndimũ, ndimũ. Rĩru, rĩru. So usually ripe bananas, yeah? Meru, meru. Ibabaĩ, ibabaĩ. Mababaĩ, mababaĩ. Rĩinabu, rĩinabu. Mainabu, mainabu. Iembe, iembe. Maembe, maembe. Waru, waru. Even when there are many, it's still waru, waru. Karati, karati. In plural, also still karati. Nyanya, nyanya. Also in plural, nyanya. Irenge, irenge. Marenge, marenge. Ikunu, ikunu. Makunu, makunu. Ikorofia, ikorofia. Makorofia, makorofia. Biriganya, biriganya. Plural is still biriganya. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ mwanyita o kĩndũ. Tigwo na wega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacemania next week. Ongorwo ndũ subscribe, please subscribe and share our video. Tigwo na thayũ.